Guku ni itũra-inĩ rĩa Marume Kĩgumo kũrĩa tũracemania na Rosemary Njeri, mũrutwo ũratirihire mathomo make ma mũthingi na gwĩtwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũmbi, ĩndĩ ndahotete kũingĩra. Kũringana na Cũe, augĩte mwana ũyũ ona ndarahotaga nginyagia kũrĩa, kuona ndarĩ na mwĩhoko wa gũthoma amu mamawe ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhoko wake rĩu akoretwo agũmĩirwo nĩ mũrimũ wa higo. Nĩnyendete mathomo mũno na ndĩracokeria andũ aya ngatho nĩũndũ wa ũguo manyitĩrĩire. Araikarĩtio haha irũraga haha na mahoya na nĩ hoete na rĩu Ngai witũ nĩ aiguĩte mahoya makwa na rĩrĩa mwana ngĩrĩra haha rĩ ti kwenda nĩ gĩkeno ndĩguo gĩkeno kĩa maithori. Nĩngeretie kũingĩria ciana nyingĩ cukuru iria hotete gũcemania nacio, ngathiĩ kwao mũciĩ ndaigua mwana ndaingĩrĩte thukuru na nĩ hotete gũtwara ciana kũingĩria ciana thukuru-inĩ cigana ũna o thĩinĩ wa Kĩgumo. Ona kũrĩ ũguo mũtongoria ũmwe wa mũingĩ na mũndũ wa wendi mwega kuma Kĩgumo Yvonne Wambui nĩwete mwana ũyũ na kũmũrĩhĩra mbeca cia kũmũingĩria thukuru wa airĩtu wa Mũmbi. Ona itarĩ ndĩrona gĩtĩ kĩa MCA wa Kĩgumo nĩkĩo njũkĩte matũra-inĩ niĩ ngageria kũingĩra ofici icio na ngahota kuona basarĩ nginya cia 20,000 na angĩkorwo nĩ ndĩraciona thaa ici itaingĩrĩte rĩ nĩ ndĩramenya ona ingĩingĩra ciana cia Kĩgumo nĩ cikũhota kuona gĩthomo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Gĩko gĩkĩ kĩa ũmũndũ nĩ kĩhotete andũ a bamĩrĩ na andũ a itũra aingĩ magĩita maithori kuona rĩu Njeri nĩ aheo kanya ga gũgakinyanĩria kĩoneki gĩake. Ciana 13 tũhotete gũkorwo tũkĩingĩria macukuru na kũrĩ ona ingĩ tũgũcoka tũteithie twarĩkia gũtwara ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyĩria rĩu Yvonne Wambui no rĩrahũranĩra gĩturwa kĩa MCA wa wodi ya Kĩgumo nĩ ahũthĩrĩte kĩmanjĩka kĩa 400 nĩ gũtigĩrĩra ciana nyingĩ iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩ ciaingĩra thukuru. Kũngĩ nakuo mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu marauga ona thengia wao gũteithĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ ciana ciao no ciraingatwo thukuru kuona kĩgĩna gĩkĩ gĩtiraigana. Ete mbeca iria tũraheo itiraigana ciana citũ. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Mwana wa Limuru wĩ boarding kana wĩ national school ũmũthĩ arona 5,000 ciana 9,500 na day school marona 3,000. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kũigananio gwa kĩgĩna kũrĩ ciana ciothe icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Tũrenda kũhoya thirikari itũ na atongoria itũ atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ wothe ithuothe na ithuothe nĩ tũrĩhaga magoti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Koguo ciana cia eneo rĩrĩ ritũ rĩa Mount Kenya nĩ cigananio na matũra marĩa mangĩ ma bũrũri ũyũ. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi akiuga thirikari ĩroka nĩ ĩbatiĩ kũmũrĩka ndeto ĩno ũrĩa kwagĩrĩire. No tuonaga nĩ tũhinyagĩrĩrio tondũ aruti a igoti arĩa aingĩ nĩ ithuĩ na gũcokerio mbia tũcokagĩrio o ũndũ ũmwe na arĩa matarutaga igoti nene ũguo ciana citũ tũgacihe mbia nini makĩnina wiki 3 ningĩ makaingatwo. Mwathi arekereirie mĩario ĩno hĩndĩ ũheani wa basarĩ kũrĩ makĩria ma arutwo 9,000 gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Fotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.